Edday Nderitu origi ni atiga arumiriri ake na ciuria nyingi muno thutha wake kuingira nenda-ini ciake na gukorwo akirekereria mbica ya atiga macambiki make magithua mutwe na makigeria gwiciria itumi ciake ni iriku. Edday aumburanitie ndeto cia magegania muno, ndeto ciakorwo igikirwo mukonde ni murata wake uria mwamukirite bururi-ini wa USA Bani Sorani. Edday augite maundu matirenda ihenya na arakinyukia step at a time. Edday arekereria ndeto ici hamwe na mbica ino aronekanaga ta gutwarithagia ngari o bururi ucio wa Amerika uria ari na ciana ciao na Samidoh. Edday arauga ndaguthie na mbere kurwa na meciria make na emotions ciake ringi, akiuga ni atuite matua magukorwo agihorera kingoro kimeciria na hakiri ciake ikorwo ikihorera. Aka message gaka Edday aikia muthenya umwe thutha wa Karenyamu kurekereria mbica yake onani uria mara enjoy maisha mao na Samidoh hamwe na ciana riria maragithiete cukuru wa Sam Junior. Arumiriria Edday ni makenerera muno itua ria Edday Nderitu na makoro magikenio ni uria arakionekana kuoya matua ma kuhoreria meciria, ngoro ona emotions ciake na matua make ma kuonania ati ena hobby njeru, hobby ya driving kuria bururi wa USA, bururi uria twagikorwo tukirwo ni Bani Sorani ni agukorwo agitwarithia ngari o wega. Make sure no turn on your notification na subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching. Tucemanie na our next one.